Itu ria kĩeha nĩriumbĩte kambuni ya Royal Media thutha wa gĩkuũ gĩa Profesa Ngugi Njoroge ũrĩa ũkuĩte thutha wa ndwari ya ihinda inini. Njoroge ambĩrĩirie kũruta wĩra kambuni ya Royal Media Services mwaka-inĩ wa 1999 eta mũmemerekia ceceni-inĩ ya Radio Citizen, na thutha ũcio ceceni ya Inooro FM yahingũrwo akĩambĩrĩria kũmemerekia kuo, akoretwo gĩtugĩ gĩa bata tabarĩra-inĩ itiganĩte. Nĩtũronge icũrĩ cia mĩario na Profesa Ngugi Njoroge. Wĩ mwega, nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio moya gwa kanenge ya gwakũra bũrũri. Ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Profesa Ngugi Njoroge. Hoka nĩ mataro kũhĩtũkĩra tabarĩra ya kũrũnga icũrĩ cia mĩario hamwe na tabarĩra ya Kera ararĩ namba ya ũkeni hamwe na ũũgĩ wake hĩndĩ ya tabarĩra ici ndũngĩretigithirie. Ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie woni wa mwandĩki kũrĩa nĩwe wandĩkaga na ũũgĩ wake wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kĩheo kĩa ũmemerekia na ũtaũku wa marĩa marathiĩ na mbere weyumĩririe, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũkoretwo wĩ gĩtugĩ gĩa bata. Hoka nĩ kũnora thikĩrĩria Inooro FM makĩria maũndũ-inĩ marĩa marahutia bũrũri. Relationship yaku kana mũthuri ũyũ gwĩtwo Moi, andũ aingĩ mamũĩ agĩtongoria na njũgũma na ũritũ mũnene mũno. No mũthuri ũyũ mũgĩgakinya gũtuĩka arata na nginya ũgĩkothie harĩa ritho-inĩ rĩake, arĩ mũthuri wa aina gani? Mũthuri ũcio ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ kũmũrutia o harĩa akĩharĩria kana agĩtanya gũtonya ũnene-inĩ, etereire hihi gũtonya ũnene-inĩ na ena dream ya atĩ nĩ akawoya. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na kũringana na arĩa marutithanĩtie wĩra nake kwa hakuhĩ mamũtarĩirie ta mũndũ mwĩrutĩri, mwĩnyihia na mũndũ wĩtĩo thengia wa ikĩro cia mathomo make na ũũgĩ ũrĩa wothe ararĩ naguo. Kegwire, Moi was very, very, very intelligent. Arĩ mũũgĩ mũno, mũndũ hetwo ũũgĩ mũnene mũno mũno nĩ Ngai. Erĩkanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Oginga Odinga the old man atĩ ahana giraffe, ĩthiaga kahora na ndĩonekaga ta kĩndũ ĩrona, no ĩkoragwo yondete kũraya mũno legakira. He was like that. Nĩacakaĩtwo nĩ macambĩki make, famĩlĩ na arata na atongoria matiganĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ ya chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia augĩte Profesa Ngugi Njoroge akoretwo eheanĩte ũtungata-inĩ wake kũrĩ kambuni ya Royal Media Services na nĩwe ũteithĩrĩirie kũhanda ceceni cia Inooro FM na Inooro TV. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Wachira Warũrũ augĩte Profesa Njoroge ararĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake wa ũmemerekia na nĩateithĩtie ceceni ya Inooro FM na Inooro TV gũkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na ũtaaramu na ũmenyo wake. Agĩcakaya gĩkuũ gĩake, mũrũgamĩrĩri wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Services Linus Kaikai augĩte mũtigairĩ egũtũra aririkanagwo makĩria nĩ ũndũ wa ũteithio wake wandĩki-inĩ wa mohoro wa ngathĩti na nyũmba cia mohoro, na ta rĩrĩa kwarĩ ngathĩti yoĩkaine ta Kenyan Times, ũũgĩ wake nĩguo wahũthagĩrwo kaingĩ matukũ-inĩ macio. Mũrũgamĩrĩri wa redio na ũkinyanĩria kambuni-inĩ ya Royal Media Fred Afune nĩatũmĩte ndũmĩrĩri ciake cia macakaya akiuga makĩria hoka nĩ gũkinyanĩria kĩoneki na ũkũria kambuni-inĩ ya Royal Media. Wĩ mwega, nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio moya gwa kanenge ya gwakũra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Profesa Ngugi Njoroge.